Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai witu. Thayo na gikeno ni cia Ngai na ni njui ni watinda wega na thayo wa Mwathani na ni watinda na gikeno kia Mwathani. Na ni ndatinda na thayo wa Ngai ndetigirite Ngai uyu muno na ngathura mehia ni tondu nimo twarekeirwo mutharaba iguru. Mwathani arogocwo. Njitagwo Bishop John Githire na tuyotungata-ini wa hwaini hamwe nie nawe thiini wa kigongona gia Theophilus TV na thiini wa mahoya-ini ma hwaini na twi live na Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega ma utugi. Tukiambiriria utungata uyu wa mahoya ma hwaini ni tukwambiriria na ihoya na ni tukuingira thiini wa kiugo kia Ngai. Na umuthi ndirona nyandikirwo ni date cigana haria na ndirona kana title ni yandikitwo ya kimia giki yandikwo wega o guthie tu na mbere na mahoya na date ikandikwo wega nigetha maundu mothe magaikorwo me mega. Umuthi ni date 29 rucio ni date 30 mwaka uyu githi nduona urorete kuinikirira mwaka uyu urorete guthira na andu ni nyonaga magitara riri maundu maria mekite. Nindirakire nyumba, nindiragurire ploti, mwaka ucio niguo ndiragurire ngari, mwaka ucio niguo ndirekire maundu manene muno, niguo ndiragurire ng'ombe cia zero grazing, niguo ndirarikirie kuracia, niguo ndirekire undu muna. Maundu macio mothe nitutaraga na mwaka urorete guthira. Ni urikitie gutara maundu maria me maku. Ni uraririkana maundu maria mothe Ngai agwikiire. Mwaka ucio ni maundu mariku mathirite maku aigite pending na ni mathiru. Mwathani arogocwo muno. Ngai akurathima muno muno na agwike wega. No kiuria giakwa ni giki, maku ni mariku. Wira wa Ngai ri ukinyitie ha. Ni uratara ukoiga ni hunjiirie mioyo iri ikahonoka. Ni njaritie kiugo kia Ngai kuri andu marendaga kwiita magatiga kwiita. Ni uhandite mbeu ya wira wa Ngai kana turaraha o mawiko maitu. Ni ngurite sati igiri, ni ngurite thuti 4, ni ngurite ng'ombe, ni ndirarithiriye nguku, ni ndirarithiriye mburi, ni ndirathimindire nyumba na ndirarithiminde, ni ndirakeire mami mwaka ucio ndathimitwo muno, ndirakeire mami, ndirakira nginya my brother, ndirekire maundu ma magegania muno. Na no kuri maratara hathara na kuri maratara loss. Ucio ni uthamaki wa guku thi. Inaguo uthamaki wa Ngai ri niki uhandite. Uthamaki wa Ngai ri niki urutite. Mwathani arogocwo. Ni uhandite muoyo kiugo-ini kia Ngai. Ngoro yaku ni handikite wega uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Maundu macio mothe uratara umenye ni maguthira. No ni hari undu uteguthira no tagathira nginya riria Jesu Kristo mwana wa Ngai akagira kanitha. Nigwenda tuingire mahoya-ini muno na nigwenda tuthaithe Ngai tugie na kiambiriria kiega kia mahoya ma hwaini na nigetha tukorwo tugitwarana hamwe na inyui na tutanaingira mahoya-ini ri twambe tuheo rwimbo na nigetha twaingira rwimbo-ini tuingira mahoya-ini na nigetha tucoke gugithie na mbere uria roho wa Ngai agututeithia. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa kigongona kia mahoya ma hwaini haria twihokeirwo ni Ngai tugomanaga nie nawe na nigetha tukorwo tukiaria uhoro wa uthamaki wa Ngai na nitugwiciria Ngai witu ni atuhotanire. Niturona Ngai witu ni atuhotanire na nitugwiciria Ngai witu ni aguthii na mbere na gutuhotanira maundu-ini mothe wona twaikara wega kiugo-ini giake na twaikara njira-ini ciake. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Tuheo rwimbo nigetha tuingira mahoya-ini na nigetha tuthie na mbere na urutani uria twina gukiumia giki na ni njui Ngai witu ni eguturathima. Thank you. Inya
Uyore twanera mutheru ubore wira wa gaturume korete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korete gwĩtigĩra. Nĩtwakwambararia mũno Ngai witũ na twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani, watwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, watwĩhokera gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, watwĩhokera gũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe Mwathani tondũ ndikinyanĩrĩtie ithimi kũrũgama gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku Mwathani, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kiugo gĩaku nĩ kĩagĩrĩire, ũnene waku nĩ wagĩrĩire Mwathani. Ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ, theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, Mũthamaki ona moko maitũ matherie. Ona rĩrĩa ngwambararĩria andũ aku moko Mwathani, reke makamũkagĩra hinya mwerũ, reke andũ a kũhona makahona, andũ a kuohorwo makohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha niĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thũ cia wĩra waku citũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe, nĩ ngũgũtĩĩa we ũtoranagĩria andũ aku, nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
ndakunenehia muno na ndakwinyihiria muno. Hwaini wa muthenya wa umuthi twatheria riera riri na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twatheria riera riria rirahuthika Facebook na YouTube ona Theophilus TV murata wa Ngai. Twari akiria mwaki wa Roho Mutheru, twari akiria twari itiriria thakame ya Jesu Kristo, twari amura na thakame ria itikire mutharaba iguru. Riera riri twari theria ritikirie gukinya ndumiriri ya andu aku Mwathani o haria mundu ari. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Umehokeire gukorwo me mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ na thayũ na ũtugi na ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ na mũbango ũrĩa ũtũbangĩire nĩgetha tũigue na tũmenye na tũnyite kiugo gĩaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũtugi witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ, Jehova ndĩ moko-inĩ maku. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo nĩ gĩaku, gĩkũgocithie na gĩgũteithie. Ndũkareke njarie kiugo kĩngĩgũconorithia, theria rũrĩmĩ rwakwa, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nigetha mũgambo ũrĩa ngwaria andũ aya maũtaũkwo na maũnyite, mamenye nĩwe ũraria na nĩwe ũroiga kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Niĩ no kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na wahũthĩra nĩ ngũkena Mwathani. Naguo mũgambo ũyũ harĩa ũkũgwa ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ na matũ-inĩ ma andũ, reke ũgarũre andũ aku na ũmahe gĩkindĩrio kĩega kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia araika akũmĩikaragia na akũmĩrangĩra. Ndetia security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩwe, ĩrĩa ĩrangĩraga nginya maũndũ marĩa marahithanio, ĩrĩa ĩrangĩraga nginya maũndũ marĩa tũtaranyita na tũtaraerewa, ĩrĩa ĩgarũranagia maũndũ mothe. Jehova Ngai tũtigithũkanie na andũ arĩa oingumania, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigithũkanie na arĩa mangĩng'aũra na arĩa mangĩthũkia wĩra waku. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũthamaki nĩ waku Ngai, ona hinya nĩ waku, ũtorania nĩ waku. Ti itherũ mwaka ũyũ nĩ wathira, ũrorete gũthirĩrĩkĩra, ũtigĩtie mathaa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrĩa guothe tũgerete, nĩ tondũ wa rũgendo tũkoretwo tũgĩthiĩrĩra mwaka-inĩ ũyũ Mwathani. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ona haha ũtũkinyĩtie mathaa maya matigarĩrĩire, Ngai kĩgongona kĩa mano maku. No nĩ tũretĩkia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia atĩ Ngai nĩ ũtũhotanĩire. Ũguo twĩna ũndũ tũngiuga, twĩna ũndũ tũngĩraha, twĩna ngatho tũngĩcokia nĩ tondũ wa wega waku. Tũkĩambĩrĩria program ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ, na ũkorwo ũrĩ thayũ witũ na gĩkeno gitũ, na ũkorwo wĩ mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo, na tũkĩheo rwĩmbo ũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 2. Na utheri mũnene na mũgambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe.
Amen, amen. Paulo imireirwo ni mwathani na utheri munene na mugambo. Ngai witu arohewo goci muno na Ngai witu aroneneha. Bwana asifiwe sana. Umuthi tuigane mweri 29 mweri wa Disemba mwaka-ini wa 2020 na twiho twire Ngai ni thengiu ni tondu gutukinyiria muthenya uyu ri ni kiama. No ndakuria atiriri, kuma mweri 1 Januari mwaka uyu ri nginya umuthi ri ndi kuri na maundu maingi muno wikite makarika. Ndi kuri na wira muingi muno urutite na wira uroneka nginya na andu makamakio muno niwe na magagwitigira muno na makoiga atiriri he na ni wageire indo mundu uyu. Yes, nawe ukamera ni Ngai kana ugakimera uria ukimeraga ni kio giaku kana ni uge waku kana ni githomo giaku. Ngai torohewo goci we niwe uyu uri ucokagia riria wambarario na ni wega kugiaga na rurimi rwa kunyiha. He mundu mwe waceragirwo wira-ini wake wathie wamwira wira uyu ni ubangite wega ni mwega kuiga ni githomo giakwa agwire na githomo giake no githira uguo na githomo giake. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu ni kuri na maundu maingi muno wikite ni kuri na maundu maingi muno hotanirwo naguo mugunda-ini wa Jesu Kristo ri wikite atia kigongona-ini kia Ngai ri niki urugamitie niki uhandite niki ungigetha ho. Mwathani arogocwo niki ungienda gikwariririe mwaka uria ungiturorete kuruga tondu ni gigukwaririria. Mwathani arogocwo muno. Ni mioyo igana utumeire link thikiriria kiugo kiu ni ngoro cigana utumite cingire uhoro-ini uyu no rutani-ini uyu wa Ngai. Mwathani arogocwo ono cio ri tatara ona ko ni wirite mundu athikiririe no ndarathikiriria kana wewe ni urutite wira uria wi waku na ndukaigue wina thina. Ona ko ni ucite kiugo kia Ngai uria ucite naguo ndukaigue wina thina we ni urutite wira waku ono cio ono guo wikite tara. Wakorwo ni uri na gicunji urutite no kona wira ucio wa Ngai ni uratherema na ni uthiite wega ira Ngai ni thengio tara. Bwana asifiwe sana. Andika hau wire Ngai mani mo maundu maria njikite mwaka uyu no mandike marua-ini maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Riu ri he hindi Ngai aririe na Ezekieli na niguo ndirenda twicirie uhoro ucio wa Ezekieli 2 tumenye atiriri ayaya kana hihi wira uria Ngai atuhete ri ni tukuhota kwirugamia na maguru maitu. Ni tukuhota kana wira uria Ngai aratwihokera ri ni tukwihokeka kurugama na maguru maitu kana ukwenda handu gwitirania. Nyonaga athuri makinyia miaka iho ni mongagirirwo kuguru kungi gwitagwo mutirima gakiona ni arathia agitirimagia. Ndika ni kwenda kuguru kwa njahirira kana ndukwenda no kuringana na age yaku ndarora ri ndirona ukibatara mutirima. Bwana asifiwe. Ngai ni atuteithie. Taingira nani thiini wa Ezekieli 2 twambiririe oro hau kamara-ini ka mbere na haria tugukinyia tukinyie ho na ibuku riri Ezekieli 2 no turiricokera ringi ri turicokera tondu uyu ni urutani ungi mwanya twi thiini waguo na ri ni tukurithoma andu a Ngai riri Ezekieli ni tukurithoma ngagithe mutirakimenya haria tuigireire uhoro wa Danieli uhoro wa kuguuririo githe mutiramenya twambite nigetha twambe tugithagathagia andu uhoro wa kurikiriria tondu kirikiro kiega ri ki bata muno. Kiambiriria kiega na kirikiriro kiega ni Ngai. Mwathani arogocwo na ni hotera tuigire thiini wa kuria Ezekiel 2 twambiririe oro hau kamara-ini ka mbere na haria tuguthoma turikie twakinyia hau reke uhoro ucio ukinye hau no tungigacoka na fashion ingi yo rutani ungi tondu Ezekieli nake eno rutani ungi wi thiini muno na ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia gutaukwo ni uhoro wa Ezekieli tondu ari munabii na unabii wake naguo wari tofauti na unabii wa mundu gwitwo Jeremia, wari tofauti na unabii wa mundu gwitwo Jeremia na andu megwitwo Elijah na munabii wothe wandikite ibuku ri. Mwathani arogocwo haho nyite muno ni kuri anabii mandikitwo mabuku-ini ma thamaki mahuthikaga
na nĩ kũrĩ anabii mandĩkĩte mabuku mao. Nĩ tũrĩrora hau ũguo tũtikambe gũteraini hanini. Ngai no nĩ wega tondũ ndakũhingũra maitho na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Bwana asifiwe sana. He kĩrĩko ndĩrenda tũgĩe nawe na Ngai. He kĩrĩko ndĩrenda ũgĩe na ngoro yaku na Ngai. Na nĩ kĩrĩko kĩhũthũ mũno. No maandĩko marakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ũretwo mũrũ wa mũndũ. We nĩwe mũndũ wa Ngai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Na nĩwe mũndũ ũrĩa wa Ngai ngũhananĩtie na mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, na ndũkũragwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Ndũkũragwo nĩ ũnabii ũrĩa wĩkuo, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikũhukio nĩ anabii a mathaara. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Na tondũ nĩ kũrũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, magũrũ macio maku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndametĩria kwĩhanda kwega, kũrũgama wega matekũinaina, matekũgũthana tũkombe twa maru. Na maandĩko no marĩtie ũhoro ũcio nĩ iguoya. Ngai witũ amekĩre hinya na Ngai witũ amatoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magũrũ maya rĩ matikũrwara arthritis, magũrũ maya matikũrwara elephantiasis, tondũ nĩmo Ngai arenda kũhũthĩra moimagarie kiugo gĩake. No rĩrĩ nĩ harabatara kĩrĩko, nĩ harabatara ngwatanĩro njega yaku na Ngai, nĩ harabatara kĩrĩko kĩega gĩaku na mũrĩithi ũrĩa Ngai ehokeire wĩra, na ũrĩa Ngai ehokeire mũthĩgi ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Na ndakwĩra level ya Ezekiel ũnabii wake warĩ igũrũ mũno, tondũ no igũrũ ara-addresswo kũndũ kũingĩ addressagwo ta mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ. Mahĩndĩ maya no mahote gũcoka gũtũra muoyo, we Jehova nowe ũĩ. Mũrũ wa mũndũ ũyũ arĩ mwĩnyihia naragio nake nĩ Ngai direct, ti kũndũ kũingĩ atũmagĩrwo araika mũndũ gwĩtwo Ezekieli, we mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ. Ngai tondũ tũteithie, nĩ tũrĩmenya kiugo kĩu kiumĩte ha, na nĩ tũrĩmenya nĩkĩ gĩtũmĩte Ezekiel akorwo irebo igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa ũnabii na ũhoro-inĩ wa maũndũ maritũ ekire. Ngai tondũ tũteithia mũno na rũtwĩka maũndũ mega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Nĩ wakinya hau my brother, my sister, na mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩharĩirie kwĩrũgamia na magũrũ maku mwaka ũrĩa tũrorete, tondũ tareke ngwĩre, wetirania na kanitha wanyu, wetirania na pastor wanyu, wetirania na bishop wanyu, nĩ ehia, nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. No wetirania na kiugo kĩa Ngai, woi nĩ ũgũtobora mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndĩrakwĩra ũguo ngenete, ngũhunjagĩria ngenete mũno. Mwathani arogocwo, na ngũkũhingũra maitho ngenete mũno. Mwathani agocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthĩnjĩrwo ciathĩ cia o mũthenya, ti ihinda rĩa gwathĩrwo gĩathĩ. Na ũhoro ũcio Ezekiel ũyũ nowe warĩtie atĩ ũkani mũrĩe na mũnyue, ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, rũciũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya o ta ũyũ, tũrĩe ciathĩ tũnyue. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũkwĩra wĩnyihie, wathĩkĩre Ngai, tondũ thamaki wa Ngai rĩ nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngakũria atĩrĩrĩ, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩ wĩharĩirie kwĩrũgamia na magũrũ maku, tondũ rĩrĩ wetirania na magũrũ ma mũkwandĩki-rĩ, onake nĩ arĩ thengio. Wetirania na magũrũ ma kambuni yaku-rĩ, onayo no ĩnyarirĩkĩte na nĩ kũnyarirwo. Wetirania na pastor waku-rĩ, nĩ arĩkua thikũ, nĩ kũrĩ aingĩ mũno me kaburi-inĩ mathikĩtwo nĩ COVID-19. Wetirania na your brother ũrĩa mũtongu ũrĩa ũkwandĩkĩte-rĩ, onake nĩ arĩ thengio. Mwathani arogocwo. No wahota kwĩrũgamia na magũrũ maku-rĩ, ihinda rĩrĩ na mwaka ũyũ twerekeire-rĩ, Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Namo magũrũ maya-rĩ matigĩtherio-ĩ, merekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mamũrwo-ĩ, tondũ hena rĩrĩ, hena kũndũ kũrendwo umagarie ngumo ya Jesu Kristo, hena mũgambo ũrendwo tware, hena marũa wandĩkire, hena marũa wandĩkĩte. Bwana asifiwe. Na ndũrĩ na messenger, we nowe mwandĩki, nowe mũtũmi, we nowe ũkwĩkĩra maũndũ maya mothe. No nĩ tũrakĩenda atĩrĩrĩ, twaranĩrie nawe nĩgetha ũhote kwĩrũgamia na magũrũ maku. Wendi wakwa nĩ wĩrũgamie na magũrũ maku,
wendi wakwa nĩ ndũgetiranie na mũndũ, wendi wakwa nĩ ndũgetiranie na kanitha o wothe, ona ndũgetiranie na bishop o wothe, ndũgetiranie na evangelist o wothe, ona ndũgetiranie na apostle o wothe, ona archbishop, ndũgetiranie na pastor o wothe kana na reverend o wothe. Niĩ wendi wakwa nĩ ũtue matua ma kwĩrũgamia na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tareke njokere kamũraini kau ka mbere nĩgetha nyume hau. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Nĩ werũgamie na magũrũ maku mũndũ wa Ngai? Nĩ weharĩria nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe? Tareke tũigue. Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria rĩ, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria naniĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno ũrarĩrio rĩ, ndathĩrĩria Roho wa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai atonye thĩinĩ waku, nĩgetha ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, na ũthikĩrĩrie ũcio ũrakwarĩria, agakwĩra magũrũ macio maku nĩ makinyu ma kwĩrũgamia, nĩ makinyu ma kwĩrũgamĩrĩra, nĩ makinyu ma kwĩĩtĩkia, atĩ no mathiĩ na marũgame handũ kĩgongona-inĩ na mahunjie, no mathiĩ na marũgame handũ magomano-inĩ ma njĩra na mahunjie, no mathiĩ na maingĩre mĩgithi-inĩ na ngari-inĩ na mahunjie kiugo kĩa Ngai. Tiga guoya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga guoya, we ũiyũirwo nĩ ũũgĩ na wega wa Ngai, we ũiyũirwo nĩ ũtugi wa Ngai. Tiga guoya, no tige kwĩira, no tige kwĩnyarara. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa. Roho Mũtheru wa Ngai aroge igũrũ rĩaku, ona aroge igũrũ rĩakwa, nekĩre magũrũ maya makwa hinya. Ngai ũkĩaranĩria naniĩ, na ũmenye ũhoro ũyũ ndĩrawaria hũthĩtie, ũmenye ndĩraingĩra mũno. Mwathani arogocwo. Roho waku Ngai atonya thĩinĩ wakwa, nĩguo ndekĩre magũrũ maya makwa hinya. Kũrĩa guothe ndĩthiaga kũrũgama, kũrĩa guothe ngũthiĩ kũrũgama mwaka ũyũ tũrorete, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, magũrũ maya makwa rĩ, magetĩkĩrĩka nĩ matũũra marĩa mothe ngũingĩra, makarũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra waku, na makagĩa na hinya, na makagĩa na ũhotani, naguo Roho waku Mũtheru rĩ, akandongoragia ndũgamĩte, na akahotithia, na akanjĩra ũrĩa nguga na ũrĩa ngwĩra kanitha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho ũcio wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, hinya ũcio wa Roho Mũtheru wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Magũrũ maku marogĩa na hinya, marohotanĩrwo nĩ Ngai, mwĩrĩ ũcio waku ũrohotanĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rĩ, rĩrĩa wahotanĩrwo magũrũ maku rĩ, rĩrĩa wahotanĩrwo mwĩrĩ ũcio waku rĩ, mathĩna mothe ma mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete nĩ watigithũkanio namo nĩ thakame ya Jesu Kristo, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, watigithũkanio na ikuũ ciothe cia 2021, watigithũkanio na mĩtino yothe ya 2021, watigithũkanio na maũru mothe marĩa Saitani athugundĩte thĩinĩ wa 2021, na magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa mwaka ũcio na mwaka wa 2022. Ngai ta ũrĩa atũraga muoyo tondũ nĩ atũire muoyo, magongona macio matigũgũkinyĩrĩra we, na matigũkinyĩrĩra ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku, ũrutani wa Ngai witũ ũigue na matũ maku, no ũnyite na ũrũmie, na nĩgetha tũregane na mbara ciothe cia mwaka wa 2021, tũregane na ũru wothe wa mwaka wa 2021. Na ndĩrahunjia ta mwaka ũcio ũkinyĩte, ndũkae kũriganĩrwo kũrĩ ona ndũmĩrĩri ya 31st na ya mwaka ũcio ũngĩ tũrorete. Na tondũ ndũmĩrĩri cia Roho Mũtheru itithiraga, ndũkae kũrigwo atĩrĩ kaĩ areciria nĩ tũrũgire mwaka. We nĩwe wĩ thutha, na nĩwe ũngĩkorwo ũkĩmaka wĩ wiki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na gwĩke maũndũ mega. Atĩ na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ maku. Roho wa Ngai aingĩra thĩinĩ waku, egũkũrũgamia na magũrũ maku. Na Roho wa Ngai wetĩkĩra atonya thĩinĩ waku, mbara ciothe iria igũkorwo ci cia mwaka ũrĩa ũngĩ, Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Kĩrĩa gĩothe ũratete mwaka ũyũ nĩ ũgũkĩamũkĩra moko-inĩ maku. Moko ma Ngai witũ matihunithagia, magũrũ ma Ngai witũ matithatithagia. Kũrĩa mathiĩ makinyanga, megwatĩra matũũra matuĩkaga mao. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ twĩharĩirie mũno kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ona Ngai ũyũ atwĩtĩkĩria tumagare, itugĩ iria ciacuragio ciakagwo cia tawa, cia gũcuria tawa, no tũgũcihanda kũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera.
Saitani akiendaga na atekwenda uthamaki uyu no nginya twariririe riu twi muoyo na riu twi na nyama njigo tuge Jesu ni mwathani na tuge Jesu ni mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno na migambo ĩno ĩkorwo ĩrĩera-inĩ na ndikae kũhotomio kana ihatĩrĩrio tondũ ndĩngĩhatĩrĩrĩka na ndĩngĩhotomio tondũ nĩ migambo ĩ muoyo na kũngĩkinya na kwĩna irumi irekereirio igũrũ rĩaku kũngĩkinya na kwĩna migambo yarĩtio igũrũ rĩaku ĩ rĩera-inĩ ĩragũcaria mũthenya na ũtukũ mĩario yarĩtio ĩ rĩera-inĩ irumi icio ciarĩtio igũrũ waku ciĩ rĩera-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ ciatorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩ muoyo kĩrĩa kĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2 kwambĩrĩrio hau kamũra-inĩ ka mbere. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩtũthomete nginya kamũra-inĩ ga kerĩ. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, magũrũ manyu nĩ mekũgĩa na hinya na nĩ mũkũgĩo nĩ roho mũtheru wa Ngai aroge igũrũ rĩanyu. Roho mũtheru wa Ngai aroge igũrũ ritũ nĩgetha twĩtirie na twĩrũgamie na magũrũ maitũ mwaka ũrĩa ũngĩ, tondũ twaga kwĩrũgamia na magũrũ maitũ ariũ na ithe witũ mbara nĩ ĩgũkorwo ĩcacĩte mũno. No werũgamia na magũrũ maku, werũgamia na magũrũ maku, wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai na wĩtĩkie Ngai nĩ mũtheru, wĩtĩkie Ngai nĩ mũthingu, ũtue matua mega na marũmu, kwĩ mbura, kwĩ heho, kwĩ riũa, kwĩ huho, kwĩ heni, ũtue nĩ ũkũrũgama na magũrũ maku na ndũkũinaina. Ũcio roho mũtheru wa Ngai aroge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ egũkũũmĩrĩria na nĩ egũkũhe ũũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno atĩ akĩndũgamia na magũrũ makwa na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria naniĩ. Bata nĩ kũigua ũrĩa ũraria nawe na gũtaũkwo nĩ ũraria nawe. Matũ-inĩ maku matikũigua mĩgambo ya kuma kusimu. Matũ-inĩ maya maitũ matikaigue mĩgambo ya ndaimono. Meciria maitũ matikohwo nĩ mbica iria tuonaga cia ũhoi wa mĩhianano. Matikohwo nĩ video clips iria tũtũmagĩrwo. Na haha ndĩraria ũguo ndĩna ũndũ ndĩnaguo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, tondũ kũrĩ video itumagwo cia kuoha meciria ma mũndũ, o waikara ũguo ũgathiĩ tũkawaririkana video icio nĩ cia gũthũkia meciria maku, nĩ cia gũthũkia ngoro yaku na nĩ cia gũkwagithia thayo. Na rĩrĩa ũikarĩte wĩ wiki ũguo weciria kaũndũ kau ũgathĩtũka, harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra, meciria maku nĩ twamatheria na nĩ ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona meciria makwa nĩ ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũkũigua mũgambo wa ũcio ũraria, na nĩ mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgambo ũcio nĩguo ũrarĩria ngoro ici citũ, mũgambo ũcio nĩguo ũrarĩria matũ-inĩ maitũ, na nĩguo ndĩrenda kwaria igũrũ rĩa mũgambo ũyũ. Waũigua magũrũ maku nĩ mekũgĩa na hinya. Wathĩkĩra mũgambo ũyũ ndwĩtuĩka wa gũtebebio nĩ thĩ na ndwĩtuĩka wa kũinainio nĩ maũndũ marĩa Saitani aharĩrĩirie. Ndũgecirie Saitani ndarĩ na mũbango wa mwaka wa 2021. Saitani nĩ arĩ na ũrĩa bangĩte, nawe rĩ ndũrĩ ũndũ bangĩte ũrĩa toro. No kuma rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Ngai witũ nĩ agũteithie na akwarahũre ũmenye nĩ mwaka wa kũrũgama wega na magũrũ maku, nĩ mwaka wa gũtua matua mega na marũmu, gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na kũmenya mwaka ũyũ nĩ tũrathukirio na nĩ tũrainainirio mũno. No kũrĩ andũ magacĩrĩte, kũrĩ andũ monete indo nyingĩ mũno na njĩra ya maheni, na njĩra ya ũici, na njĩra ya gũtunyana. We ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna. Kĩrĩa gĩgũka moko-inĩ maku gĩgũka gĩkĩrathime, na kĩrĩa gĩũkĩte moko-inĩ maku gĩkĩrathime. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ arwambarara mũno. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, nĩ ũkũigua mũgambo wa Jesu mũrĩithi, nĩ ũkũigua mũgambo wa Jesu mũkũri, tondũ nĩ egũgũkũra thĩna-inĩ, nĩ egũgũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Wetĩkia Ngai na wamwĩtĩkia na watua matua mega na marũmu, maũndũ macio mothe nĩ mekũgacĩra thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Ngai witũ akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ agũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũhotani wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ wega ũtaũkwo atĩ mwaka ũrĩa ũngĩ ũrabatara kwĩrũgamia na magũrũ maku. Mwaka ũyũ andũ nĩ maretiranĩria mũno na makambuni, marakora makambuni nĩ mathiraga, nĩ rũgendo rũraihu. Mwaka ũyũ andũ nĩ maretiranĩtie mũno na andũ ao, marakora andũ ao nĩ makuaga. Mwaka ũyũ andũ nĩ maretiranĩtie mũno na makanitha, marakora ona makanitha nĩ matukanire, marakora ona makanitha nĩ maingĩrĩirie ũhoi wa mĩhianano. Mwaka ũyũ andũ nĩ maretiranĩtie mũno na biacara ciao, marakora ibanda nĩ imomoragwo, ona mĩaki nĩ yerekagĩra thoko, harĩa ũtareciragia no hamomorwo nĩ haramomorirwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩrũgamia na magũrũ maku, kana kwĩ biacara kana gũtirĩ, wĩrũgamie na magũrũ maku, wĩhoke Ngai, ũmenye Ngai nĩwe ũteithio waku,
na niwe hotani waku. Ngai witu akurathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witu, na nĩ wega gũtũra wĩhokete Ngai na gũtũra wetereire Ngai. Atĩ Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ. Ũguo hena mũndũ ũraria nawe ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Na rĩrĩ, reke Roho wa Ngai atuĩke nĩwe ũrakwarĩria, reke Roho wa Ngai atuĩke nĩwe ũragũtara, reke Roho wa Ngai atuĩke nĩwe ũragũthomithia, tondũ nĩ kũrabatara gĩthomo kĩritũ mũno kĩa Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũrĩa wa 2021. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ Shaitani, ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ ahoi mĩhianano, ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ anene a makanitha arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa cult, ũru wothe ũharĩrĩirio, Ngai witũ arotwehereria na Ngai witũ arotũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru wothe ũharĩrĩirio na magongona mothe marutĩtwo rungu rwa iria na makarutwo tũburi-inĩ, magongona mothe marutĩtwo ma kũhotomia magũrũ macio maku matikahote kwĩhanda, magongona mothe marutĩtwo ma kuoha meciria maku nĩgetha ndũkae kuohorwo kĩoho-inĩ gĩa gwĩtirania na mũndũ, nĩgetha ũhote kwĩrũgamia na magũrũ maku, macio mothe nĩ twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona mothe marutĩtwo nĩgetha ũremwo nĩ gũtuaga matua, tondũ andũ angĩ nĩ gũtuĩrwo matuagĩrwo matua, matirĩ matua mao, matirĩ matua mao ma gũtungata Ngai, matuagĩrwo matua nĩ mũtungatĩri wao, matuagĩrwo matua nĩ kanitha wao, matuagĩrwo matua nĩ andũ ao kũrĩa mekũrora na ũrĩa megwĩka, angĩ matuagĩrwo matua ma gũtungata Ngai nĩ athuri ao, angĩ magatuĩrwo matua nĩ atumia ao, tondũ ndũrĩ na stamina. Magongona macio nĩ magongona makoragwo marutĩtwo ma gũkũguoyohia. Ngai witũ arogũteithia na arokũhotania thĩinĩ wa magongona mothe marutĩtwo marĩa mangĩtũma na mangĩgiria ũhote kũrũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Ngai arenda wĩrũgamie nĩgetha akũhũthĩre. Mwathani arogocwo. Ngai arenda wĩrũgamie nĩgetha hinya wake wonekane igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ waku. Ngai arenda wĩrũgamie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, my brother, my sister, mami witũ, baba witũ, ciana citũ iria tũciaranĩirwo nacio, tathikĩrĩriai mũigue. Ngai arenda wĩrũgamie na magũrũ maku nĩgetha akũhũthĩre. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahũthĩre Iburahĩmu nĩ tondũ wa kũmwĩra oime nyũmba ya ithe na akoima, mũthuri mũnene na atũraga aingĩraga riko kwa nyina kũrora kĩrĩa nyina arugĩte, no Ngai akĩmwĩra uma gũkũ nyũmba ya thoguo nĩgetha thiĩ ngakũrathime. Na rĩrĩa etĩkĩrire kũigua na gwathĩkĩra ũcio ũraria, maandĩko ma Ngai moigaga Iburahĩmu nĩ arathimirwo nginya ũmũthĩ na agĩtuĩka ithe wa ũthingu. Na no ho rũciaro rwa Jesu Kristo rwoimire kuma harĩ Iburahĩmu kũgerera harĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaka, gũka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, gũka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Juda, rũgathiĩ ũguo nginya ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo gwathĩka na kũigua mũgambo wa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũgũgũtwara kũndũ kũraihu mũno na nĩ ũgũgũkinyia rebo igũrũ mũno. Na ndakwarĩria ũguo tondũ nĩ ngwendete nĩgetha ũhote kũrũgama na magũrũ maku, ũhote kwĩrũgamia na magũrũ maku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na andũ anyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha bĩba kũrĩ andũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũũria no wĩ na andũ aingĩ, no wĩ na acirika aingĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũũria no wĩ na kanitha mũnene kana no wĩ na kanitha mũnyinyi. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũũria wĩ na kiugo kĩigana atĩa ngoro-inĩ yaku, ũrũgamĩte atĩa maitho-inĩ ma Ngai, ũikarĩte atĩa njĩra-inĩ cia Ngai, maathani 10 ma Ngai nĩ ũhingagia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnenehagĩra ngoro yaku na meciria maku. Mũgati ũyũ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ wenyũranganaga na andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana ndũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matangĩaria kiugo gĩa gũkũguna nĩgetha ndũkohĩge kũmakĩra? Kana ndũmenyaga nĩ kũrĩ andũ ũngĩrota na wone kĩoneki, na kĩoneki kĩu wona ũkamenyeka, wona wakĩaria kũrĩa kanitha-inĩ nĩ gũkũmenyeka nĩ ũrona mũbishofu ũrĩa areka, nĩ gũkũmenyeka nĩ gũkũmenyeka ũrĩa mama kanisa areka, nĩ gũkũmenyeka nĩ wambĩrĩria kũguũrĩrio, ũkaingatithio ũthiĩte ihenya. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, na rũgama na magũrũ maku, tiga kũmakio nĩ mũndũ, tiga gwĩtigĩra mũndũ. Mwaka ũrĩa tũrorete wa 2021 tagĩa na ihinda rĩa kũrũgama na magũrũ maku, wĩhoke Ngai arĩ we wiki, wĩhoke Ngai nĩ tondũ nĩwe mũtũũra muoyo, wĩhoke hinya wa ithe witũ ũrĩa ũtathiraga, tondũ hinya wa Jesu Kristo ndũthiraga ona kana ũgacenjia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu thutha wa kũrũgama na thutha wa kũigua mũgambo wa mũndũ ũcio na agakwĩra wĩrũgamie na magũrũ maku nĩgetha mwaranĩrie na maandĩko makoiga atĩ Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ waku
akĩndũgamia na magũrũ makwa na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũrarĩria rĩ nĩ kũrĩ na kũndũ kwĩhokerwo na nĩ kũrĩ na kũndũ gũtũmwo. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, Mwathani arogocwo. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu. Nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, nĩndacokera, ũthiĩ kũrĩ ciana icio nemu, na ndiracokera atĩ tondũ nĩndahĩtia, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa ikanema, cio nyene ona maithe, Mwathani arogocwo, macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Bwana asifiwe. Warũgama na magũrũ maku rĩ, hena wĩra ũkwĩhokerwo, nĩ ũgũtũmwo. Na hau niho ndĩrakwĩrĩire nĩ andũ a Ngai nĩ megũtũmwo na andũ a Ngai nĩ mekũhũthĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ũgũtũmwo, no ndũratũmwo kũrĩ andũ arĩa athingu, ndũratũmwo kũrĩ andũ arĩa ega, ndũratũmwo kũrĩ andũ arĩa ũreciria atĩ nĩ megũgũthaitha, ũratũmwo kũrĩ ciana icio ciagararĩte watho wa Ngai. Gwethaga ndũrĩrĩ icio nemu, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, kũu nĩkuo ũratũmwo. Na tondũ nĩ wĩhandire na magũrũ maku rĩ, na nĩ wĩharĩirie gũtungata Ngai rĩ, na nĩ ũtuĩte matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani rĩ, ndũrĩrĩ icio nemu nĩ igũgũthikĩrĩria, tondũ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũthondeke, magũrũ maku nĩ mathondeke. Mwathani arogocwo. Magũrũ maku nĩ mamũrĩtwo, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwamũre, ciugo iria kwaria nĩ thuranĩre. Ũguo ndũrĩrĩ iria nemu nĩ igũgũthikĩrĩria na nĩ igũgũthikĩrĩria mũno, na nĩ igũkũnyita mũno, na nĩ kũhoteke, no kũhotekeke cigarũrũke na ciĩrirĩre Ngai mũno na ihonio mũno, tondũ ndũrĩrĩ nĩ ndwaru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia na Ngai atwĩke maũndũ mega, no nĩ thutha wa wetĩkĩra gwĩka atĩa, kũrũgama na magũrũ maku, nĩgetha mwaranĩrie na Jehova Ngai na ũthikĩrĩrie kuma kanua-inĩ gocio tũmĩtwo, nĩgetha kũrehere ndũmĩrĩri ĩno. Andũ nĩ manathurwo gũkorwo marĩ ciũngano-inĩ itiganĩte, ona makanitha-inĩ matiganĩte, na wĩra wanagaywo, no wĩra wa thĩ ĩno na wĩra wa makanitha ma thĩ ĩno nĩ magayagwo kũringana na ũrĩa mũhuko waku ũtariĩ, na ũrĩa mbeca ciaku cigana, na kana kanitha ĩngĩbatarania mbeca ndagĩka ĩyo rĩ, we nĩ ũkwamba kũruta ciaku. Nĩ kũgayagwo na nĩ gũthuragwo mũndũ kũringana na hinya ũrĩa akĩrĩ naguo, na to ũru no wega. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rita rĩrĩ rĩ, Ngai ndararora mĩhuko itũ tũkuĩte kĩ, tondũ maandĩko marĩtie ũhoro wa gũkua nguo cia magarũrĩra merĩ na ũhoro wa mondo cia mbia. Kĩrĩa Ngai witũ arabatara nĩ ũthingu na ũtheru na wĩtĩkio. Mwathani arogocwo mũno. Wĩtĩkio ũgatũma maũndũ manene mekĩke, wĩtĩkio ũgatũma njĩra nyingĩ mũno ihingũke, wĩtĩkio ũrĩa warĩtio ũhoro waguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo James, atĩ wĩtĩkio ũtarĩ meko rĩ, ũcio nĩ mũkuũ, ũcio nĩ mũthatu. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũthatu. Nĩ kũrabatarania wĩtĩkio wĩna ciĩko, wĩtĩkio wĩna maũndũ ũreka. Mwathani arogocwo. No ũcio nĩguo gũtũma ũkinyie ndũmĩrĩri kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nĩguo ũgũtũma magũrũ maku mage kũregenyũka, nĩguo gũtũma magũrũ maku matige kũinaina, nĩguo gũtũma magũrũ maku mathirwo nĩ guoya, tondũ nĩ wetĩkia atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekũhũthĩra. Ĩnacio mbara na ũũru, tondũ o mũthenya rĩ nĩ ũiganagwo nĩ ũũru waguo, o mũthenya rĩ nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo. Ũũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũharĩrĩirio nĩ Saitani kuma Januari 1 nginya December 31, tũkĩrũgia ningĩ mwaka ũrĩa ũngĩ Ngai akorwo agĩtũthagathaga maũndũ marĩa aratũthagathagĩra. Ũũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũharĩrĩirio nĩ ndaimono ndũgũkũnyita na ndũgũgũkora. Ikuũ ciothe ingĩkorwo iharĩrĩirio nĩ Saitani itigũtũkora ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũũru wothe ndũgũtũkora, mĩtino yothe ndĩgũtũkora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgendo-inĩ rũrũ tũthiĩte rwa mwaka ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ na maruo monekete, nĩ kũrĩ na mathĩna monekete, na kũrĩ ona motonga monekete, no maũndũ mothe rĩ mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, nĩgetha magocithie Ithe wa muoyo. Na rĩu we ũranjigua nawe ũrathikĩrĩria, Roho wa Mwathani aroge igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na ũmenye nĩwe Ngai athurĩte na nĩwe Ngai ehokete, ũrũgame na magũrũ maku, nĩgetha warĩrĩrie ũthamaki wake, nĩgetha warie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩ muoyo, gĩkĩ gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. We nĩwe Ngai eharĩirie kũigua ũrĩa ũkuuga, matua marĩa ũgũtua. Ndũgatue matua morimũ, ndũgatue matua mokĩgu,
tua matua ma ũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai ma kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai witũ, ma kũhunjia kiugo kĩa Ngai witũ, ma kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũrũ wa Ngai na ndarĩ hĩndĩ atekũgĩra kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũteithia. Ndirenda kwaria ũhoro wa ibuku rĩrĩa Ezekieli ndikĩrĩte mũno kana nĩ tondũ nĩ ũhoro ũngĩritũha hanini na ndikwenda wage ku understand ũrĩa ndĩrenda kuga, nĩkĩo ndĩraria hũthĩtie na njĩra ĩrĩa Roho wa Ngai arandeithia nayo, na ngakena nĩ kũmenya atĩ we nĩ ũranyita, nĩ ũrataũkwo na nĩ ũraerewa. Nĩ ihinda rĩa kwĩrũgamia na magũrũ maku we, na nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ndũkamakio nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩratũnganwo nĩ ma apostle, ndũkamakio nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩratũnganwo nĩ ma evangelist, ndũkamakio nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩratũnganwo nĩ ma pastor na ma reverend makĩenda hihi maũndũ marĩa marenda nĩgetha ũingĩrane nao, nĩgetha ũtonyane nao, nĩgetha hihi mang'aũre na mathũkie wĩra waku, tondũ acio nĩo mokĩrĩire wĩra wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, athĩnjĩri Ngai nĩo mokĩrĩire wĩra ũcio, na nĩo mokĩrĩire kũhonania kwa Jesu witũ, nĩo mokĩrĩire kũhingũra na maitho kwa Jesu witũ, nĩo mokĩrĩire ũtungata ũrĩa Ngai witũ okĩte atũmĩte mũriũ oke arute. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguitha, na arĩa mamumire thutha mahinda marĩa athengirio nĩ athĩnjĩri Ngai na Akalidai na Sadukai na andĩki marũa, ona andũ metagwo Ahumenayo marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Acio mamweheria apostles arĩa matigirwo, mũndũ ũgwĩtwo Peter, mũndũ ũgwĩtwo John, mũndũ ũgwĩtwo James na arĩa angĩ. Ngai witũ nĩ arekire andũ acio mahunjie ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo, na akĩreka onao mahunjie na ndũmĩrĩri ĩyo ĩthereme mũno, no magereirio ruo-inĩ nĩ a mũthamaki wetagwo Nero, nĩwe watherũkirie mũndũ ũgwĩtwo Johana na maguta, na ndĩreciragia ũhoro wa Johana gũtherũkio na maguta, ũndũ ũcio ngawĩciria na njĩra ya warie mũno na ngawĩciria na njĩra nditũ mũno, no kanjũkĩra na njĩra nene mũno, ngona nĩ ũru ũrĩa warĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ũcio, tondũ nĩ meciragia ũhoro ũcio wa Jesu Kristo nĩ watoma na nĩ wathira, no magĩkora ndwanatoma na ndũnathira, ona arĩkia kwambwo, ona ingĩrio kaburi-inĩ no ima kaburi-inĩ, ũtorania wake no ũronekanire, ona rĩu no wonekanĩte, no gũtũra wonekanĩte. Arĩa matigirwo matiatigĩirwo thayũ, matigĩirwo mbara, na nĩkĩo maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 atĩ njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na tondũ nĩ ndĩkĩtie gũikia mwaki ũcio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Tiga mũthuri akorwo na ari atano makararie, atatũ makararie erĩ, na erĩ makararie atatũ, mũtumia na nyaciara, maũndũ ta macio ũguo, ngarari icio ikonekana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tua matua ma kũrũgama na magũrũ maku, nĩ tondũ macio nĩmo matua marĩa megũkenia Ngai, na matua macio wona watua, Roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku, nĩgetha Ngai witũ akũhũthĩre ũrĩa arenda gũkũhũthĩra. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ na ga kana, tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Thank you. Tũheo rwĩmbo nĩgetha nyambe gĩkunde tũmaĩ ngirathi.
Thank you. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Tutire na ndagika nyingi no Ngai witu no mwihoke kuri buru ni rukuhurwo thutha baadaye. Twi thiini wa Ezekieli 2 na twi thiini wa kamuraini ga 4 no ni kwenda tucokere kamuraini ga 3 na tuingire kamuraini ga 4 uigue kuri ratumwo ri ciana icio ri ni ciitiagira Ngai citihete Ngai uyu gitio no mani atiriri ni iguikara cioi ni kuma munabii thiini wao ni kuri mundu makuo mundu wa Ngai ni kuri mundu waritie wa Ngai mwathani arogoco ni mumenyete atiriri ni kuri na andu Ngai mararia ona ndagika-ini ino ni kuri na andu Ngai arahuthira ndagika-ini ino ni kuri na wira munene Ngai arutite iguru ria matu maku tondu ni maiguite teke njokera ringi kamraini ga 3 nake agikijira atiri muru wa mundu ni kurekia ngukurekia hari ciana cia Isiraeli ni twanyitanira uthie kuri ndurire icio nemu nacio nicio ciagararite watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya muthenya uyu turi niguo kuri ratumu uremi uria menaguo ri ni wa kihumo tondu angiko nginya maithe ni maremu ri githirona ni uremi wina meri no uremi ucio ri ni urabatara ukithira naguo tege tuigire kamuraini ga 4 nacio ciana icio ni ciendeire muno ikoma ngoro nacio nicio ndakurekia hari cio nawe uciire atiri mwathani Jehova oigite una na una mwathani arogocwo teke njokera ringi nigetha unyite na hau ukururire ni ciendeire na ikoma ngoro nacio ciana icio ni ciendeire muno ni ciendeire na ikoma ngoro nacio nicio ndakurekia hari cio nawe uciire atiri mwathani Jehova oigite una na una mwathani arogocwo ungikorwo tehandite ri ciana ici ni nemu ungikorwo tehandite wega ri na maguru maku ri ciana ici ni ciumitie ngoro no remi wao umenye ni wa kihumu mwathani arogocwo tondu ciraremera Ngai toria maithe mao maremeire Ngai na ciana ici ni ciumite ngoro andu aya ni momite ngoro na andu aya riu matire na thithi na kiugo kia Ngai ona ta guku wira-ini toirona tukiruta wa Ngai no gukora ciana iraia na irahithania maundu kanitha-ini no gukora ciana iraia na irahithania maundu tondu matire na thithi ni andu momite ngoro ni andu magite thithi wa kiugo kia Ngai na andu acio ri ungiega gukorwo wirugamitie wega na maguru maku na roho wa Ngai roho mutheru wa Ngai akorwo ari iguru riaku na akorwo agigutongoria ndungihota kurithia mioyo iyo ona ndungihota kwariria mioyo iyo tondu ni ugukua ngoro na ni ukurwo ni hinya andu aya ri no mamisiusaga nginya na indo cia kanitha uru no mahuthagira nginya indo cia mawabici ma thirikari uru no mahuthagira nginya indo cia kanitha uru no mahuthagira indo ciothe magakorwo ni maramisiuse to ni kiruka kiremu na matirona undu munene na riu nawe tondu ni wihandite ri wiharirie huhe coroi no ndugecirie urahuha coro kundu ukwamukirio urahuha coro kundu ungihorio na kundu ungitunywo coro ucio mwathani arogocwo nigetha ndukae kuiguika na ndukae gutaukeka no urahuha coro kundu ungihurwo na mahiga urahuha coro kundu ungitunywo na coro ucio uharaganio mwathani arogocwo kundu ungiuragwo ngoro kundu ungirumwo na kundu ungirwo maundu me magigi no ni tondu wa Ngai gukorwo niwe ukurugamitie na niwe uguthurite na agakwamura na roho wa mwathani roho mutheru wa Ngai uria turaga muoyo ari iguru riaku ni njui kumiriria ni ukumiriria nacio bara iria ungitungana nacio ri thiini wa mwaka-ini uria turorete ri tubatie ni gucirua atia na tubacie ni gucitaukwo atia he hindi Jesu Kristo aikarire akiuria arutu ake atiriri ya andu na kuu nja moigaga ni ndiu arutu makimwira angi moigaga ni weu na amwe makoiga niwe Musa angi makoiga niwe Elija angi makoiga niwe munabii umwe wa aria makuire niwe munabii umwe wa aria magoka makiheana maundu maingi ine inyuĩ mugaga ni ndiu makimwira we niwe Kristo wa Ngai ucio ni Petro ariria akirwo gukena na kurathimwo niwe ni tondu ti mundu wina mwiri na thakame ukuguureirio guo mwathani arogocwo na mundu gwitwo Petro ni akonfirma gukundu kuingi muno
Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka wega. Rĩrĩa Jesu Kristo ũngĩtuĩria kuma harĩa kĩũria kĩu kĩorĩirio, rĩrĩa aiguire andũ matirĩ maramũtaũkwo wega, na rĩrĩa aiguire andũ matirĩ maramũmenya wega, agĩcenjia gospel ĩkĩritaritũha ariũ na ithe witũ. Na akĩona haiya andũ marahanania na Elija wakuire, tondũ ndũĩ eciragia ta kĩwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe Kristo wa Ngai, na hau nĩ niĩ nĩ ndagweta. No Petro akĩmwĩra andũ na kũhunja-rĩ, ona maramaka mũno, maroiga we wĩ mũnabii ũmwe wa arĩa tene arĩa makuire. Akĩmenya rĩu no njenjirie gospel, na ũhoro wa ngerekano ũkĩingĩha, na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũkĩingĩha. Mwathani arogocwo mũno. He handũ hegũkinya tũcenjie gospel, tuhunjie rĩu gũtarĩ na guoya na gũtarĩ na itherũ, tondũ andũ matirĩ marataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Na andũ matirĩ maramenya ũhoro wa Ngai ũrĩa tũrahunjia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo-rĩ, akorwo ũkwenda kũmũmenya ta Isiraeli, Ngai wa mawĩko na Ngai wa ciama-rĩ, na Ngai ũtũmaga njũĩ, ũtũmaga njĩra njũĩ-inĩ-rĩ, na Ngai ũtũmaga ita rĩa Firaũni rĩtubĩre maaĩ-inĩ macio na rĩkaninwo-rĩ, we nĩwe ũyũ kwenda kũmenya Ngai ũyũ atĩ no mũhunjagia atariĩ atĩa. Nĩ tũkwenda gũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ. Ũrĩa tũhunjĩirio makanitha-inĩ tũhunjĩirio mĩaka igana, nĩ atĩa umĩte naguo kuma wĩ Sunday school. Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa nyumĩte naguo nginya mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo, ũndũ ingĩririkana thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa ndanakorwo kana kũrĩa wanakorwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa thĩinĩ wa roho wanarutwo, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakanio. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wana insistirwo kwĩrwo ũndũ ũcio ti mwega. Hakorwo nĩ harĩrĩ, ũndũ ũcio ndũkĩũkue ũgĩkorwo umĩte kĩhumo-inĩ kĩega. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ marutĩtwo, nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ moĩ, nĩ kũrĩ andũ matoĩ kwenjera kiugo gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ moĩ na metĩkĩtie atĩ kĩrĩkanĩro kwao nĩ kĩa pastor wao, nĩ kĩa bishop wao, na nĩ kĩnene ta gĩkĩ gĩakwa. Nĩ kũrĩ andũ angĩ kwao to nginya gũthomwo Bible. Nĩ kũrĩ andũ angĩ kwao kũrĩ maikĩre ya maũndũ matiganĩte. Rĩu nawe nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ tiga gwĩtirania nao wĩtiranie na kiugo kĩa Ngai wĩgũrĩre Biblia wĩmenyere kiugo wambĩrĩrie kũmenya ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. No tige kũnegena ta Isiraeli, tondũ no manegenaga. Ona makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ monire thũ biũ itinamakinyĩra na itinamanyita, mahũtana manyota mambĩrĩirie kũnegenia Musa, tondũ kĩrĩndĩ kĩu no kĩritũ. Andũ arĩa tũrehokerwo gũtungata Ngai ihinda rĩrĩ nĩ andũ aritũ, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nĩ andũ andũ matangĩteithũrĩkana, andũ endimbia, andũ matathĩkagĩra nginya aciari ao, andũ matarĩ na gĩtĩo nginya na aciari ao, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Na wona andũ aya makĩrwo nĩ andũ akĩruka kĩremu-rĩ, na ngoro ciao ikoma-rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. No harĩa kĩhumo-inĩ kĩao nĩgetha ngoro ciao ciume-rĩ, kwĩ maũndũ matagararirwo matarutirwo mothamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa andũ marũmirie mũno-rĩ nĩ doctrines cia kanitha, makĩeherera kiugo kĩa Ngai na mawatho 10 ma Ngai. Mawatho ma kanitha makĩrũmio mũno. Ũtarĩ mũbatithie ndũngĩnyitithanio hiki, ũtarĩ mũbatithie ndũngĩamũkĩra, watĩra gĩathĩ thikũ 3 ũkahingwo gĩathĩ ciumia 3, mũhingo kaingĩha. Na Paulo nĩ aregete ũhoro wa mĩhingo ĩno, nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa mĩhingo ĩyo. Wakorwo ndwĩkĩte ũhiki ndũngĩtuĩka treasurer wa kanitha, nĩ ũkũiya nĩ ũgwĩka atĩa. Ndũngĩtuĩka treasurer wa kanitha ũtekĩte ũhiki, ũtekĩte mawatho macio andũ makĩmarũmia mũno na makĩmanyita. Na nĩ Paulo arorire akĩona thĩinĩ wa itũra rĩa Athens, rĩrĩa mũranjĩrire atĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Greece, akorire marũmĩtie mawatho ma ũndini mũno na makamanyita mũno. Ũhoro ũcio nĩguo tũkũrĩte twĩ thĩinĩ waguo, tũkaga kũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai kĩa watho gĩa kũrũmĩrĩrwo, kĩrĩra kĩa Ngai witũ, tũkarũmia mawatho ma ũndini mũno. Wakua ũtĩrĩirie gĩathĩ ciumia 3 ndũngĩthikwo nĩ kanitha, tondũ ũrarĩ mũregi we nĩ ũratĩrĩte gĩathĩ thikũ 3. Wakorwo ũtarĩkĩtie maruta ma kanitha o ũrĩa mũmetaga kwanyu, ndamakaga mũno ithuĩ tũgĩthomithia andũ ũhoro wa 10%,
nä kå rä kå ndå ä gä tagwo kwä yandä kithia nä kå rä kå ndå ciätagwo ithuä tuonekaga ta tå retia må no mwathani arogocwo no ndä taragwo nä mbeca kwä yandä kithia gå titaragwo nä mbeca kuu DCT itaragä rwo mwena å rä kå Ngai witå arotå teithia na arotuohora maå ndå maya ma å ndini makä rå mio må no ndini kanitha cia kä roho ironeka nä cio iretha mbeca no ndini itibataraga mbia tondå gå tihothagwo gwĩcia gå tihothagwo Sunday na gå tikoragwo na maharambe na icio ti mbeca gwĩcia kå hothagwo indo ingĩ maå ndå maya nä mo tå kå rä te twĩ thä inĩ wamo na tå gakora tå manyitä te må no må hunjia kä rå gama ahunjie ngari-inĩ etie sadaka bathi cia kuma haha Nairobi nginya haha Ruiru arũgame etie sadaka tondũ nĩ ahena kiugo kĩa Ngai nĩ wakĩona aya mahunjagia nĩ tondũ wa sadaka Ngai toro tũteithia na ũngĩgakora mũhunjia kĩhunjia bathi-inĩ ndũkanamuorote no akũninithie we ndũrĩ ho kũmenya ũrĩa mwĩte na ũrĩa ũtarĩ mwĩte no roho wa Ngai nĩ akĩguũragia maũndũ matiganĩte Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega ngoro cia andũ aya nĩ kũũma cinyũmu atĩ nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio nawe ũciĩre atĩrĩ mwathani Jehova oigĩte ona nona rĩu tondũ nĩtũreketio kũrĩ inyuĩ na ndeketio kũrĩ inyuĩ-rĩ niĩ ndiũĩ kana wĩ mũmũ ngoro kana wĩ mũmũ mũtwe no ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩtũrakũringĩrĩria ũrĩa Jehova arenda nĩtũrakũringĩrĩria ũrũgame na magũrũ maku nĩndĩrakũringĩrĩria ũigue mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre na wĩthomere kiugo kĩa Ngai na Ngai akũheage roho wa kĩririkano na Ngai akũheage roho wa gũtaũkĩrwo nĩ maandĩko matheru ma Ngai nĩgetha ũhote kwĩrũgamia tondũ matu-inĩ-rĩ tũtikaingĩra na kanitha-rĩ he handũ irakinyire mũgĩkũyũ angenagia mũno mũgĩkũyũ nĩ contradictaga mũno sometimes na Ngai nĩ atũteithia tũrute roho-inĩ wa ũgĩkũyũ mũgĩkũyũ oigaga itekũrĩa nĩ ndwaru na nĩ rĩrĩa ona gĩa kũrĩa oiga itekũrĩa nĩ ndwaru niĩ reke ndĩrĩre niĩ itekũrĩa nĩ ndwaru niĩ ndirĩ mũrwaru agacoka ningĩ hwainĩ akaga gĩa kũrĩa agakwĩra atĩ kũrĩa mũno nĩ kuoria nda na nĩ gũthĩna thĩnire ndanainũkia kanyamũ ndanainũkia thia kũrĩa mũno na nyonire nĩ kuoria nda tondũ ndathiĩ gwĩma ndinakĩinũkia kĩndũ na rĩrĩa ona thia ĩyo-rĩ kana karĩa kiuma gũkĩguĩma-rĩ ekũrĩa nine ndekũiga cia rũciũ tondũ ena thimo ciake cia gwĩ comfort mwathani arogocwo tũtigwĩ contradict na maũndũ ma thĩ mwathani arogocwo tũkũrũgama na kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana na tũtikũrũmĩrĩra mawatho ma ũndini tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma ũndini mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma kuoha andũ meciria ti kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ gũkuohora gĩkuohoraga nĩgetha ũkona Ngai rĩrĩa no ririkane rĩrĩa ningĩ nacio kanitha cia kĩroho ciaingĩhire mũno-rĩ nĩ mageretie gũcibinga mũno makiuga ndũkamake kanitha nĩ mĩitĩrĩro ithuothe tũgatũngana ha ciothe nĩ mĩitĩrĩro nona mĩitĩrĩro nĩ ya nyũmba Ngai tũrotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ nacio ciana icio nĩ ciĩndĩire na ikoma ngoro nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio nawe ũciĩre atĩrĩ mwathani Jehova oigĩte ona na ona mwathani arogocwo mũno rĩrĩa kuonekire mwaki wa roho ndũrahoreka makiuga kanitha nĩ mĩitĩrĩro no ndiũĩ kana nĩ harĩ handũ hakĩandĩkĩtwo ndiũĩ kana nĩ handũ hathometwo nĩ Bibilia-inĩ ndiũĩ niĩ hau ndithomete na wahanyonia no ngũkena na no ngũgĩkiuga nĩ wega tondũ ndireganaga na uge wa Ngai na ũrĩa ũroima kiugo-inĩ gĩkĩ ũtarĩ mũgarũre na ũtongereirwo Bwana asifiwe hau ha mĩitĩrĩro ndiũĩ kana nĩ hongereirwo kanitha ciothe-rĩ nĩ mĩitĩrĩro gũtirĩ kanitha njũru ciothe nĩ njega nĩ mĩitĩrĩro citonganaga harĩa igũrũ nĩ ta mĩitĩrĩro ĩno ya nyũmba mĩratho ĩtagwo mĩratho kana ĩtagwo atĩ andũ Ngai mwathani arogocwo tondũ andũ othe gũtirĩ hĩndĩ magaga handũ ha kũũrĩra maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩratungata Ngai ndĩtigĩrĩte Ngai ũyũ na njũĩ Ngai ũrĩa nyendete nĩ mũtheru na nĩ mũigua tha
mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ga gatano gakoiga atĩa thĩinĩ wa Ezekiel 2 kamũraini ga gatano. George Kiari nĩ tũheire namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 963. Ezekiel mwathani arogocwo. Koiga atĩrĩrĩ, nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩ kũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ nĩ kĩruka, nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Atĩ ona mũngĩigua kana mwage kũigua nĩ mũkũmenya hoima mũndũ wa Ngai, hoima mũndũ ũkwarĩtie ũndũ, hoima mũndũ ũkugĩte ũndũ. Mwathani arogocwo. Na githĩ haha tiho ũgĩkoraga mũndũ ũgwĩtwo Elijah oigire nĩ ngacoka, mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Mwathani agocwo mũno. Nĩ ndathi na ngacoka, mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Signs cia kũmenya Jehova nĩwe Ngai nĩ ng'aragu gũkũgĩa ya mĩaka 3 na mĩeri 6, na ũhoro ũcio nĩ ũcokeretwo nĩ James akawaria na njĩra rĩu nditũ mũno, akoiga githĩ Elijah ndarĩ mũndũ waciarĩtwo ũrĩa na ithuĩ tũciarĩtwo. Ũguo ikarĩte nda ya nyina mĩeri 9 ũrĩa njikarĩte na ũrĩa we ũikarĩte, na akĩratha na ũrĩa arathire rĩ gũgĩikara guo. Mwathani arogocwo. Na andũ makĩmenya ti therũ Ngai wa Elijah nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe rũgama na magũrũ maku, onawe rũgama na magũrũ maku na wĩtĩkie Ngai, ũitĩrĩrie Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha ndũkae kũinainio nĩ arĩa maroneka ta mena mĩrũgamo mĩega. Na ti mĩrũgamo ya Ngai, nĩ mĩrũgamo ya thĩ ĩno. Ti mĩrũgamo yumanĩte na kũrĩ igũrũ, nĩ mĩrũgamo ya ihumo ciao na mĩrũgamo ya ndini ciao. No mũrũgamo wa kiugo kĩa Ngai, andũ nĩ maregete kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Andũ marũgamĩte na makanitha, andũ marũgamĩte na igongona, no nĩ kũgĩa andũ mekũrũgama na magũrũ mao marũgame na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtegũcenjia na gĩtekũgarũrũka, na mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Tondũ andũ nĩ mararũĩra makanitha, athuri na atumia. Niĩ ngũthiĩ gũkũ na ni ngũthiĩ gũkũ. Ũgakoraga mũciĩ andũ nĩ mahũgũkanĩire, na nĩ makaga mũno nĩ athuri arĩa magiragia rĩngĩ atumia mathiĩ kanitha, kana atumia arĩa magiragia athuri mathiĩ kanitha. Ta gwitũ nĩ tũrĩ ũmwe mũtumia ũtendaga kũigua mũthuri wake agĩthiĩ kanitha. Mũtumia mũrũrũ, alafu nĩ atumia arĩa akuhĩ airũ. We atumia cia akuhĩ ndiĩ kana kuona monaga ta marairwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Korwo nĩ waganu-inĩ arathiĩ rĩ, no ũmwĩtĩkĩrie. Korwo nĩ njohi-inĩ arathiĩ rĩ, ũngĩka atĩa? Githĩ ti gũthiĩ arathiĩ gũtungata Ngai? Mũtikare thĩ mũjadirie na mũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ na nyũmba itũ rĩ tũgũtungata Ngai ũũ, tũkũgerera njĩra ĩno, na harĩa mũgũtua matua ma gũtungatĩra Ngai, mũtungate Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Atĩ nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩ kũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Mwathani arogocwo. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu, aremi iguai kana mũikare. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Rĩu ũigue kana wage gwĩka atĩa? Kũigua. Nĩ tondũ nĩ maandĩko. Nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkaigua kana irege kũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Mwathani arogocwo. Tũigue rwĩmbo rũu tũingĩre kamũraini ga 6 nĩgetha tũcoke tũingĩre ihoya-inĩ. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nande akae mundu na derisukwo Aremi guai kana muikare Ikurai matu kana muike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo Ndakarie mũtĩ
marikanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa
iguai kana mweke atia kana muikare oma ni atiriri ati gutire watho mweru ukite okoima iguru mukwirwo maundu mothe maria mwanaigua na maria muwi thina witu ni kumerigithia tumerigithagia thina witu ni kwirigithia maundu maria mariho ni tuwi ni kuri maundu tubatie ni gukorwo tukimenya na tugitaukwo nimo ni tuwi ni tubatie gukorwo tugitaukwo ni kirira kia Ngai witu kia watho gya kurumirirwo no turumagirira mawatho ma ndini na tukamekirira muno na tukamaiyukia muno no kirira kia Ngai witu tutikirumagirira mawatho 10 ma Ngai tutimahingagia no mawatho ma ndini ni tumarumagirira muno na tukamahingia Maandiko makoiga atiriri thini wa kamaraini ga gatandatu no riri we muru wa mundu menya ukana cietigira ona kana wetigire ciugo ciacio ona ingigatuika ta mahiu ma nyeki-ini ona kana meigua hariwe nawe uigue ta uikarite hari ing'auru menya wetigire ciugo ciacio ona kana uirio ngoro ni mirorere yacio ona kana kungituika ati kiruka kiu ni kiremu ona riu mwathani arogocwo muno reke kaka kamraini ni kangenagia muno ati nginya ndikairio ngoro niwe ona woka no rimu ngakuyukia tu na ugi woka na irumi ngakwira karibu sana mwathani arogocwo ona warugama ithenya-ini ria conge ni thina waku ni maandiko bona asifiwe ni bata wakwa ni njike uria Ngai witu anjathite tondu andu angi ni matuikaga conge angi ni matuikaga meigua angi ni matuikaga ing'auru no the me haha na ni aitu ni Ngai mwathani arogocwo muno ni maandiko na ndocio ni tugutungana nao ona next year ni obatie ni riri ni mundu wa Ngai tareke ngutare ngwire mundu wothe wa Ngai abatie gukorwo na ngoro njarie na ngoro njaramu ya kwa accommodate maundu mothe mwathani arogocwo tayu hari muthuru wa numire hake njira atiriri we pastor cio tari nyimbo ciake irahurwo ta ciake ainite ikaiga kuhurwo na ndaramenya gitumi na ndaramenya mibango ria tari kana uria kuhana na gutiri rwake arehete rwacokithio no tondu ni atumirwo ni ikiririo miario ya conge ya gutheca ugatheka ugakira ukira Ngai ni thengio uyu ni conge na riria hatarari lebo-ini ino ya Theophilus TV no ngora kirumagwo uguo o uri rathi ugikuraga uthiaga ukiadvancaga irumi-ini utungata-ini ukigiaga na ugi ungi wi iguru Bwana asifiwe sana uguo ndugeciria ati riria turarumagwo ira twi kanitha-ini gwiki niguo tukurumwo riu kigeranio kiria turageragerio kanitha-ini ndugeci nikio tukugerio riu ni turathii tukurite ona ni rathii ukurite mageri o uguo rakura kiroho no guo magerio marathii makurite ndungigerio na kigeranio gia standard 1 na wi level ya form 2 ndungitekera ande gutingihotekeka no nginya ugerio na kigeranio kiu kia form 2 urorwo kana ni ukugwa na nikio Maandiko maroiga ati no riri we muru wa mundu menya ukana cietigira ndukanetigire mundu ona ndukanetigire mundu ndukanagerie gwitigira mundu ina muri na thakame na ngikuria kiuria kihana atia mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana menya ukana cietigira na hugu kururire ona kana wetigire ciugo ciacio ciugo icio ciaragio ciacio cia njino cia kwiranio kiundu kaigwo kwite ngoro na tondu haha andu ingi niho mari tondu andu ingi metigiraga andu mekuga atia ni tani ndimakagio ni uria andu mekuga tondu Ngai uria njitikitie ndatiagira andu mauthe na nigetha njite ri ni amenyaga ni Ngai gino miario yaku ona waria ngakwira ndiraigua ni matu James Gacece waria ngakwira ndiraigua ni matu George Kiari ngahinga ritho ndirakuona George Bwana asifiwe sana Ngai witũ ni mwihokeku ona ingigatuika ta mahiu ma nyeki-ini ni mahiu ma nyeki-ini riria ukomete nyeki-ini ri hetu mahiu tukaga kahota gukuruma handu hothe ona guthite kuhuruka nyeki-ini ukana mone gwikate ni kuhuruka mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe menya ukana cietigira ona kana witigire ciugo ciacio ona ingigatuika ta mahiu ma nyeki-ini ona kana meigua hariwe ona magatuika meigua hariwe ati ndugeke atia ndukae kumaka nawe uigue ta uikarite hari ng'auru eni ndukaigue ta ndukamake muru na mwari wa ithe witu menya witigire ciugo ciacio ona kana uirio ngoro ni mirorere yacio eni ndukairio ngoro ni uria marakunyira nioka aya
irio ngoro nĩ mũthikagĩrĩria bishop ũcio na reverend nĩ kĩndũ kĩkĩmwaga mũngĩrorera nyũmba ĩno ũkamenya atĩrĩrĩ kũrĩ ũthamaki ũrahĩtania na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gwaku wĩ thĩinĩ waku na mũthuri waku we nĩ wenda gũthikĩrĩria wĩ mũthuri nĩ wenda gũthikĩrĩria wĩ mũtumia na waririkana nĩ ng'aũrani ũthamaki wa nduma ũkaigua TV ũkabehoreria kwanja waririkana nĩwe ũrĩhaga thitima ĩkũhorerio harĩa main switch-inĩ maũndũ ta macio na nderwo rĩ ndikairio ngoro kana ngue ngoro nĩguo maandĩko maroiga na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aramũikĩria moko aremiguai kana mũikare mwathani arogocwo mũno rĩu ũcio ti ũndũ wa gũtũmakia na kwanja niĩ kwanja tani njagĩte kũrumwo rekei ndĩmwĩre manyanaga ta ngwĩte ngarigwo Ngai mwathani kahĩtanĩtie na igũrũ tondũ thĩinĩ etangĩkĩnyenda gũkũ ti gwitũ gũkũ nĩ ũgeni-inĩ ndĩ na kũndũ ũrĩ ũgeni-inĩ ndũheagwo kĩhurũko kĩega ta ene mũciĩ githĩ mũtirerete ciana cia ndigwa mũgaciherithia mũno na mũgacigera ngero na mũgaciĩka maũndũ moru tondũ ti kwao na ti kuo maciarĩtwo ũguo nĩguo thĩ ĩhana gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai endete na thĩ no nginya thĩ ĩno ĩtũmi straight whether you like it or not ũguo ndũkende kwendwo nĩ andũ kwanja ũngĩgetha kwendwo nĩ andũ niĩ tũtingĩtwarana ũngĩkenda kwendwo nĩ andũ niĩ tũtirĩ hamwe na niĩ nĩ kũĩkaine ũguo ndiendaga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na ndigakũinamĩrĩra ũigue kana wage kũigua ona ũngĩkaria mĩario mĩrũrũ nĩ gũthekathekaga ngamenya put bas thũmbĩ yakwa nĩ yagemagema tondũ ngoro yakwa nĩ njari nĩ irakomodĩti maũndũ mothe ũguo nĩguo tũrĩ na nĩguo ngwenda tũikare ona next year mwathani arogocwo tareke njokere no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio mĩario yacio ndũkamĩtigĩre mĩario yao mĩnungu ndũkamĩtigĩre mĩario yao irumu ndũkanamĩtigĩre ona ĩngĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ ona kana mĩigua harĩwe nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ ona ũigua ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ ndũkaigue wĩna thĩna menya wĩtigĩre ciugo ciacio ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio ona makũnyira kwanja ĩkĩra smile thaka smile thaka ĩna magego makinye ona akorwo nĩ magacu makorwo mũno nĩ makinye matiranunga no ũndũ ũcio marairio ngoro nĩwe nawe no smile mwathani arogocwo mũno ũkahĩtũka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkahĩtũkio no ũgakongratulĩtwo mũno nĩ araika arĩa marĩ igũrũ na ũthamaki wa Ngai ũgakũcongratulate tondũ ing'aurũ ici irakuoneka igua ta ingĩkua ikaigua ta ingĩthira cikageria kwaria mĩario mĩũru ndũraigua nĩ matũ ũgekĩra mbamba mwena wĩna tũmaĩ ndũkae kũigua ũrĩa maroiga kana waigua igakiumĩra haha igathithiĩte gwĩ kazini ciacio igacokerera cenda mwathani arogocwo ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu tareke tũcokere ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio mwana asifiwe ona kana kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu ndũkae kũirio ngoro nĩ maũndũ marĩa andũ mareka kana mararia igũrũ rĩaku ndũkae kũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga igũrũ rĩaku ndũkae kũmakio nĩ matua marĩa andũ matuĩte igũrũ rĩaku mathaa maitũ mwathani nĩ mathira Ngai witũ no mwĩhokeku no na githĩ tũtiakĩigua na nĩ twanyitanĩra wega wa Ngai witũ ndũkĩgĩa igũrũ rĩanyu no tugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu na ibuku rĩrĩa Ngai rĩngĩagĩra mũno rũciũ no tũrĩrĩkie kĩroko kana hihi tũgĩthiĩ na mbere narĩo mũthenya wa rũciũ hwainĩ ũrĩa roho wa Ngai ekwenda no nĩ twaigua na nĩ twanyita na nĩ wataũkwo nĩ ihinda rĩa kũrũgama na magũrũ maku wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na igũrũ ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 no kĩririkane 31st tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa fan page thĩinĩ wa YouTube na tũgakorwo twĩ ciothe live na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na twĩke maũndũ mega na ngwĩre atĩrĩ nĩ ngwendete na nĩ wega nĩ tondũ wotugi na ũnene wa Ngai ũrĩa Ngai akwĩhokeire thayũ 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 gĩkeno kĩgĩe igũrũ rĩaku na wĩrũgamie wega na magũrũ maku tondũ wetirania na mũndũ nĩ ũgũthira bye bye good night good day shalom na nĩ ndĩmwendete